Mĩtino ya barabara yongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na maithori thutha wa kũrwo nĩ endwa ao. Mĩtino ya ica ikuhĩ ĩtigĩte andũ 14 makuĩte na angĩ kĩhĩri magatigwo na nguraro njũru na magakinyio thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũtangĩkĩrwo. Mũtino wa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũrĩa ũkuruhanirie ngari ya athii, turera na rori barabara-inĩ ya Nakuru gũthiĩ Kericho ũtigĩte andũ 7 makuĩte, erĩ ao marĩ a nyũmba ĩmwe. Gũkũ mũndũ ũmwe akĩhonia nguraro thutha wa mũtino ũyũ kũhanika. Gari moja ambalo watu wamepoteza maisha ni gari la kubeba abiria, ni private Toyota Hiace ambayo hatujathibitisha ilikuwa na watu wangapi. Ilibidi hii watu ya fire wakuje na zile pressure waweza kupanua hiyo gari ili mwili iweze kutoka. Watoto wawili safari moja, kijana mkubwa na kitinda mimba. Tumeweza kuondoa hawa watu, tumeweka kwa gari ili waweze kupelekwa mochari, ndio waweze kutambulika. Alafu ndio hiyo nini mendera hiyo ni msangao sana, tumeshangaa. Lakini kwa hii barabara tunaona madereva wote kwenye mkiendesha gari tafadhali mteremko ni kali, mjaribu kusika gari zikuwe break up. Oho andũ angĩ 7 nĩmakuĩte o mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa nduka moja barabara-inĩ nene ya Kericho gũthiĩ Naikuru, ũrĩa naguo kuruhanirie ngari mũthemba wa Probox na turera. Andũ erĩ, ũmwe wao arĩ mwana wa mĩaka 12, nĩmakinyĩtio thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro njũru. The Probox, which was carrying almost 7 people did what? It's like it was trying to overturn. So what happened? I think it went head on with that trailer, losing control, and it killed almost 7 people. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Andũ.